Thirikari ni yambikite tabarira ya kuhe arimi mai ma kurima mwena wa Gatanga kaunti-ini ya Murang'a. Tabarira iria itanyitwo kuhuthira kimanjika kia mirioni 53 ne kuguna makiria ma arimi 2,000 guku mubunge wa Gatanga kihinyiriria arimi kuingirira urimi na njira nene. Ni tukota gwikira miferethi ya hakuhi kilomita 30 iria kwambiria guku Geresi ithii nginya Kimandi ithii nginya Gatura na ithii nginya Ndaka-ini. Ni uria ngumuria mwekiriro mai mwitikire kurima gutire machine kurehwo ni contractor na andu aria mekwandikwo wira ni guku gwitu kana tiguo niguo anake mona wira tondu uguo niguo president arenda tondu kurari na covid anake itu matirari na mawira riu ndarenda mawira maingi makarutwo na machine arenda andu makaruta wira na moko. Aikari a itura riri maugite makoretwo makigeria kuhoya mokiririo tabarira ino gwa kahinda gatanyihire miaka 10 makiuga urimi wao riu uria urahwererekeire ni ukirie gukira. Project ino itu ni koretwo ina mathina maingi muno na ni tumiririe miaka 10 na kindu ona gutiagite andu 11 makuite matari manyua mai na riu riri ni ihinda ritu tondu ni turagire na mheshimiwa mwega. Kuringana na mwene kandarathi ino augite kihumo kia mai maya ni kuma njui-ini cia githaka gia Kemakia. Tukiruta wira uria muritu kuria mutitu wa kumiria mai thaa ici riu wira uria utigarite ni muhuthu thaa ici so far we are spending on more than 12 billion mbeca iria Murang'a already yambite gukorwo mai peke yake igika na kuona rimwe ni kwiyumiragia ngucanio hindi iria tabarira ta ici irathie na mbere. Mubunge uyu ni ahoete muingi gwitikiria miferethi ikorwo ikigerera migunda-ini yao amu matigokorwo makirihwo. Oriri nake mwene kandarathi oritie arutithania mawira na muingi wa mwena uyu na andu aitu ria mwareherwo maendeleo ni thirikari twatiga gwika atia kumafinga tondu wona mwafinga project ni gutwarwo Kiharu kana itwarwo Turkana kana kuria kungi. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Njeri wa Wambui. Angalia picha.